ruo muthuru no tucakaire na aikari a gicagi kiu ni undu wa ruo ruria maratungirio muthenya wa ira. Mucwe hatari nganja. Yes. Giko-ini giki thirikari ina thakame moko na miromo-ini. Ni wega muno thirikari ina thakame. Hari mundu ira urahurire thimu na ni wakiri twathoma nake hindi imwe na ni mugithi aranjira githi ni maugaga atiriri konya vava. Vava ni nyina ni mutumia ithuĩ turi a mutumia omwe. Aranjira korwo ni githi ndetetewe ngiri na ruo ruingi muno ni andu mangireumiria muno ngarigwo Kikuyu Council of Elders andu aria meitaga oguo ri ange meitaga ngakiama kia mari na atongoria itu meha no na ruo muri ni ati maundu maya ma kurehe violence thiini poteti ona to thiini kurehe kiwagagu giki kia bara gitwaritwo matura-ini umenye agikorwo ritwa witima tutirari menya ri niguo uguo ni kuga ni gicagi thiini muno no ngira andu witima magutume makuire kuma Thaya nginya witima ni kilomita cigana kuma Nyeri nginya witima ni kilomita cigana kuma Nairobi nginya witima ni kilomita cigana kiu ni gicagi ki handu thiini muno ona ndĩreciria kuri mundu wo Thaya na ndoi witima iha ona ndoi witima iha uguo ni kuga andu aria kumatwarira violence muromo-ini wao ni kumahe the greatest form of injustice muthenya wa umuthi. Maundu maria marahanikire ira ri maranjokirie mwaka muhituku mirurungano-ini ya Sabasaba tondu hindi yo niguo tuonire violence igitwarwo matura-ini tukiona ciana ikirira na gwiciria githurano kia mwaka wa 2022 ri ni ndonire President William Ruto hindi yo emunini wa president atharikirwo kanitha-ini wa Independent haha Keno na hindi yo niguo ndaiguire andu aingi moiga atiriri ni ndatua matua ngathurao. In fact kiugo kiu urauga ona ni andu aingi muno maratuire matua ira ndagathurao no ni tondu ona ringi ndoi ni ate kurathiaga na mbere no tondu already uthuthuria wa kiambiriria uria wikitwo ni andiki a mohoro no uria wikitwo ni maabitha a borithi ni uronania nia marekire kiundu giki kindu kiria president agereire gwika ni kuhanyuka gutigirira ati makinya mana ihenya ni matacukio wa mbere andu mone ta kihoto kiambiriria guthingatwo ni wega muno maingire rugamira ma kihoto ri makoragwo me perception shesheni hakuhe nawe.